aheagwo mutumia ucio aheagwo respect kiko kiuga atumia matire marika ni mari marungu no matire mari aboroga mbere hau nikiri nikiri sorry nina kahoma kidogo ndo kamake nikiri ciuria ni nyingi muno rucini ruru. Hi Mike, please ask what happens if you got circumcised and your uncle was never given the goat in time. Can you take them after 20 years? Nä ciåria nyingä må no nä tå cicokia ndäci å guo ndäcinyitithanä tie twacokereria nä taba rä ra ya kä må rä ndå ngä igua maå ndå maya kå ndå kå ngä tiga thä inä wa kä må rä university tå ikä rie coke kaida atarä kå nere muthuri ucio wakwa ngania kunderute na tumituganga tutai twega mwarimu Stano acokete na ibindi mwaki atendera kaga muno nigo katene umuthi tondu kuga ndara kuria nyuma ciuria no gucokia umuthi twi thukuru wikenere nginya umembaru na ibindi njeru cua cia mwarimu Stano thiini wa Viru Sasa. Oi Ngai ndeithia ndeithie Ranbir hai niki ureka urona tari kindireka Prab no wikagira bolta thikũ ici niwe ndiraririkana gikunyita ũgeni Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabuna nyuki no rĩu Golden Dream Land and Properties Limited nĩ mamĩonete thĩinĩ wa project yao njerũ nĩyo Furaha Gardens na nyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma na nyuki taũni na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Olpajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ ploti cia 50 by 100 kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake o rĩo kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718004455 kana ũtũcerere Ruiru taũni BD House gorofa ya gatatũ. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũthurike tũcokie ci o ũrĩa tũngĩhota nayo of course nĩ he mũndũ rauga Hanjenga mugeni ũcio please atuhe namba yake nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhoya namba yake tũgĩthiĩ gũtindia tabarĩra yake mũrĩ akauga hi Mike, please ask what happens if you got circumcised and your uncle was never given the goats in time. Can you take them after 20 years? Yes you can. No ndĩmũcokerie ũguo tondũ Njenga wamenya ũndũ rĩ hĩndĩ hau wamenyera ũndũ rĩ rũnga angĩkorwo ndũ atwarĩte ngoima ya kũhoya irua kana ndũ ahoete irua ona wĩ mũgima ũthiĩ ũhoe irua gĩkuũ kĩugaga ona hĩndĩ ya mũndũ ũranjĩra rĩ wacoka njĩra nĩkĩo gĩkuũ kĩugaga Mũgĩkũyũ atũirio nĩ horohio wanyita tondũ rĩu ona nĩ ũkoraga rĩngĩ rĩ mũndũ rĩ nĩendia mwarĩ ũrĩa mũnini ũyũ mũkũrũ atarĩ agũrũ na ndoĩ na probably kana akĩmisindwo nĩ athuri arĩa marĩ hau rĩrĩa amenya oka tũkamwĩra twĩke igongona
no mbere yo nene ri uyu mukuru ambe arehe kiria giundu kurehe ogoni drume uke ithecwo na rehe njohi tuthaire ngomi tukire ngomi ati tutine uyu wirigithathi wake ri tikwendia twawendia wanyita ni kunengera mwari wanyu no ria munini nigetha mwari wanyu nari ambe uke turia indo murara ngomi tondu nicio ciathaga thio ya ugurani na mukera Ngai ti mutaratara waku toina twenda gwika uguo mwona mweka uguo ri